kana gakire na indo icio hau ni hega me mugithi me mugithi ni meke uguo tuthi ngathiti ya iriku teneriku the standard video call ndukoe mundurume wacha kuchukua video call thiku cigana mundu weja thiku 5 ni ahure ne thiku video call thiku kenda ne ona ni hari ari gugathie na bundles ruto aragwa ndikukira na maria turaiguanira na Mudavadi ni nguhithuria uria turarikanire yes undu wothe tucirite ni tuthie page C no gukira na tamandu tuyumiritie ni ukunjirite ni goratika tumwe twa kiria itagwatia tumwe twa kiria Mudavadi arereirwo na ruto aragwa gwake gutire na thiri gutie na hitho maundu mothe mekwingirirwo metha-ini Mudavadi ri kuratuika arendo atuike chief minister na tutire yo ati Mudavadi arenda 30% ya thirikari tondu arerirwo deputy ri kiunike Mount Kenya ndagecirie ate no atuike na ru tondu ni okete already no na ru hatire gwiciria kungi no ime anga ni etikirite no ime matagicainite undu utaki undu mutware kwa registrar wa political parties agigicomoka no ndirigua macamanagio tuku tha 8 gucia maundu mau motuko ni mashikaga muno muthenya muthiaga mugithi mwako mwe hamwe no kona wakenererwo muno no micemani ya siasa Njoroge ibangagwo after mugithi giuthi kiaragirwo mwauma road show nona haria mathia kuhuruka mwarikia guthunguka ri haria marithie kuria hwaine na hau niho horo ukoragwo we no ukore kuria ground wendetwo muno urakenererwo muno no giuthikirarirwo tuko mathie riu ku review ra matinda magika riu guciragwo tuko na muthenya agathie gwi Kalonzo uyu Mudavadi utuku magatinda na Ruto matiganaga kenda tugiuka thaa 2 hodi gwa Kalonzo wakwito makaria na Kalonzo thaa 7 ekwa Gideon hoti Mudavadi mutugo muru muno wa gukunyanira ari angi magathi maria maria na Kalonzo maria na Gideon akamatwarira Ruto otuko no horeke ngwire imagine Njoroge he mundu rauga atiriri uria githingithia kirekire atia ni kiratuonirie atiriri niora na nicigo cia KCT ciakwa ati mundu ni akahiga agaikia kademu-ini kana iria-ini kana ona pondi-ini nigetha one niki gikuma igwere raiga ati what the earthquake has made us to appreciate is that in life you can decide to throw a stone in a pond just to see what comes out ru hindi aragwetire ni athi kwa Raila ri ni aramenyire aratare matarari mwena wake na arema na andu kwa Ruto ri ni aramenye ni mangimukenerera hindi ya succeed kana ngigwa arauga atiriri page 7 ni mundu etagwo Atuori I saw people who are now nervous ru andu nervous ni kugatia kama kuinaina andu marainaina andu mena wagagu he was the no wasavire ta deputy ta vice president shortest kaida karega kuyo Atuori ni araririe Francis Atuori ni araririe arauga you cannot trust Mudavadi ndoge trust mundu uyu Njoroge Ndiye Mudavadi araikirie kahiga mai-ini ni akuona ni amaraumira riu ni arona Mudavadi hana Samson uria wa Bible niguo Atuori aroigire mundu wiriaga mundu weninaga Mudavadi ni arathirire niguo Atuori aroiga tini tigo guo nahe andu arumitwo wega piona nigukwira arumitwo atia ungithi page 8 kou ne racio ni akwa maramuruma oguo ungithi page 8 ore Kalonzo ri ni aracamanitie na andu akuria gwa kikamba-ini he cigo iragwetirwo hana ni Kamau at any cost ni ndiendete horo wa irumi na ni thuire mundu raruma ari angi hahe mundu rumanite na ndio kini kikigiria mundu toyo erwo ikinya arumanite atia ta thoma riri second column mundu gwitwo Muliungi ni mobunge waja Muliungi hit Muliungi detha Muliungi ni MP wa rere Gideon Muliungi ni MP wa Mwingi Central haya ni ndire mundu wa NCIC wa korora no cigo icio araririe ti njega tondu agite atia ta thoma Muliungi aroigire Muliungi hit at Mudavadi saying he was unreliable and untrustworthy partner taura hau ti mundu ngihokeka na njira nguhi Muliungi arathi na mbere na kuga Mudavadi cannot be trusted Mudavadi dagi hokwo he is like a castrated bull ahana ndegwa hakure kwa kiri kuruma mundu gwitwo ndegwa hakure oya atia
He is like a castrated bull. Danoga, he is a castrated bull. He is like. He's likened. He is like a castrated bull. Okay. Yeah. Aramurorogwa akona ahana ndegwa hakure. Miario ite ni miega kweli. Reke twirwo ni andu aria mafuataga mafuataga NCIC. Yeah, ati ahana ndegwa hakure. Icio ni irumi. Doesn't matter kana whichever part you look, no nginya turia tongoria to hold accountable twarie miario miega. Tifata kuruma mundu ciego maundu ta mau. To the back page. Haya, back page. Uhoro wa mubira. Nigetha tuthie Nyeri, umuthe andu itu ni Nyeri yothe. Ngothe turathie Nyeri. Niki Gambia meka na Guinea. Gambia ndakurire gabururi kanini muno kaigana ri. Ona getagwo the Gambia. Kariganitie na gabururi by the way ungikumakia ri ngwiciya hau ri ni hari ni undu wa ngwiciya hau gapatika ka Western Africa ri ni hari handu etagwo kiundu kigitagwo Guinea Volta kenekata tondu riri kariganitie na bururi etagwo Equatorial Guinea. No ngethia wae tuka maburi mangi meriri gukora bururi wetagwo Guinea Bissau na karahotire Guinea kahana rurimi no ria rurimi rwi kaigirite actually kaigirite Senegal nyonaga kako kaigirite ni karurimi gatari na kuria kari no ko kaburi kara kanini muno na Africa na kaidoi na gatongu tumaguta gatoguta twega muno riu ni kimeka aya ni marahotire team ya Guinea Bissau ino ni one of the tugimeta shock ni one of the shocks iria turona tarurikana Nigeria ni rega kweherio muthenya wa iyo ni yeheririo ni Tunisia guti mundu weciragia ati no yeherio na nikirona mauga matirahutika enga regret Obadiba nigwiraga Obadiba yokire ki Obadiba mekire ati mathire World Cup kuri Russia penalty ya heanwo ri maikarite thutha wa goru riu ri nigetha mundu rahura penalty mamwiraga atiriri Obadiba nigetha ndakaingiria aguthe mubira ume iguru rumamira Obadiba riu ni marakihotire na marainuka ningiona hwae Cameroon na nito ni supporter Cameroon ri reke ngwire kama uhe kindu kimwe gitaroka ega kia mathako ma African Nations Cup na njue katani gukorwo akioya horo uyu thaa mugwanja maburi maya bũrũri wa Cameroon urendererwo muno niguo host ni urendererwo muno tariu ri marathakaga na bũrũri wa Comoros ni tuwitaga riri Gazija ithitio haha uguo Indian Ocean kivandire ni ana guku West Africa ita Island na ni guthaka muthenya Senegal no Comoros gagithaka hwae na Cameroon ri wa mbere marero goalkeeper o ndagithaka tondu ena covid na ni atested negative no ati wagire gu test negative 7 kiria on 72 hours thiko ithano riu marathakire matai na goalkeeper muthaki wa raheo red card ndaika ya mugwanja no ne mufira no matikure covid marerio thiko cigana ithano ni marekete uguo it is not practical niki in a tournament this is not a league thiko ithano kai mathire mufira wa magira kiugire mufira ukiri schedule ikirie mathame ni ifuataga watho njoro ende akuria ni ndi mundu wa rule of law watho uroiga thiko ithano mbere murehe resort matina rehe koguo ri tutikuna watho ni undu wa ati tha haya undu ucio ngimareritwo meka ni uriku ati matirana recognizable goalkeeper yani defender defender ni taru haturi twatiri tukuruta wira twari na camera person Joano uka guthoma ngathiti hau nake katari no aguka mwena uyu anyite kamera nake ya lead ri no aku direct which is okay agekone mekuhota asha matiga na tuti o mundu ni ari wira uri arutaga nikio ukona kamera yagwa Joani ekwanjia gutwira handu ha ngathiti ri ati tondu ni ndete urimi ekwanjia gutwira horo wa urimi Nyandarua na njia kunokoreria cia riri cia riu njamba teno gwe yehumbite no na njamba teno gwe yehumbite ekwanjia kunokoreria hau riu koguo haya kiria tuke riri uyu urahiro red card ri kiarekire ni arathakire uru no na ndaika kaigana ndaika ya 6 uguo ni watho rafuatagwo Dr. Kifisho Paul wakiri QBA HSC githika muno Dr. Kifisho arago hau atire irumi irarumirwo Mudavadi niguo Dr. QB auga muheshimiwa arahuthirie metaphor likening the situation kuhanania undu koguo cio tirumi kuringana na QBA wakiri wegatu mutarani wegatu Dr. Paul Kifisho kuringana nawe taruge camania mundu hamwe rewe hana ngui
Ni kumuruma. Ti kumuruma. Niki? No akorwo hana yo. Haya, tugicoka ni uguo ni ndarikia. Viusasa brings you all the unlimited entertainment you need in any language. Action. Drama. Niko kwa ndoa lakini roho yangu yote iko kwa Madibu. Romance. All I really want is to be with you forever. Comedy. Your father is still broke in his 50s. Music and so much more. Muka FM tunakuja kukuletea salamu za mwaka mpya. Jitokeze kwenye msafara wetu mkubwa utakaoanza tarehe 26 mwezi huu wa Januari hapo Mokoni, tupitia Chuka, Udhambe, Marima, Chogoria, Igoji, Kadheri, Mkobo, Kionyo, tumalizia Kuromone. Tarehe 27 tutaanzia Makutano, tupitia Roire, Kianjae, Mudhara, Lare, Mutuate, Maua, Michimikoro, tumalizia Mekindori. Tarehe 28 tunaanzia Meru Town, tupitia Mukovima, Gatonga, Marimanti, tumalizia Kabwana. Njoo upatane na wasanii na waenzi kama vile MC Laingo, Muvengi Dagara, Kakland Murangiri, Mama Faith, Samido, Joyce wa Mama na Wagarewa Kabera. Pia watangazaji na waenzi wa Muka FM watakuwepo kwenye mix. Bonge la muziki litapeperushwa na DJ Sharif. Usikose. Aria tutigire ni marutite wira wao wega kugwatire bata wa gwitigira ikara no shamba ungihota atia gwika mitugo teno wi thiini wa nyumba itu ni uyu no ndirakuria kana ni umwe tanjira ni ati ureciria ni njui we hari undu urabanga tanjira na ihenya Acre urandairwo na thogora wa ciringi 429 tu ukorehe 30% deposit balance urena mieri 6 open day ni Jumamothi tariki 29 uhoro makiria hura 0729 121212 ene kigiki githingithio kuwete kirito ukanguonie ici ni title cia phase 15 phase 16 na phase 17 na riu ndeto njega ni ati ni tutumurite phase 18 iria ena mega offer ya new year tondu broti iria turendagia 650,000 tutinangitie tugatinangia nginyagia 585,000 only naguo warikia kuri hari tutigagirira ni twakurehera title yaku nginyagia hakuja murango-ini roti ici cie guku Juja kundu kuirige na kwena mai na thitima tucerere guku Ruiru Greek Towers first floor kana tuhurire thimu namba niyo 0748 705 405 Top Care ni mucio waku mwehokeku wa uigithia. We all start differently, but we can all start with the strongest protection. Because some start early, others start late. Some from little homes, others from big ones. Some start together, or all on their own. It doesn't matter how you start, as long as you start strong. With new Colgate's Maximum Cavity Protection. Now with fluoride plus arginine for 4 times more strengthening power. So that you can give them the strongest start to their day. Colgate. Start strong, stay strong. Excuse me. Hihi ni uwe no unywe chai Nairobi uguthuke maridi na ndege na bado raji urie Nairobi. Malilad Realtors thutha wa kwendia Malilad Villas phase 1 reu phase 2 tayari. Ici ne broti cia 50 by 100 o mita 500 tu kuma Salagate bypass. Na reu twena back to school offer haria uraheo broti na 160,000 cash na oho ukaheo cheki ya basari uteithie mwana omwe wa digwa kana 190,000 urihe kahora no wareha deposit ya grimino gwetatu ukaheo tigiti wa ndege. Open day ni o muthenya wa Jumamothi utwarwo na ndege hatari marihi. Urathimo 0704882222 kana ocere Mountain Mall Thika Road. Hattonville local tourist for a special rate at the coast. I was there.
Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Citizen Digital. Dawa ya tuoteka murata waku niguo ndarwara kamenya tino ndiona njitagwo Samido na kwigwatira rwimbo ruru rwa murata wa Ngai tasikiza tune yaku ni undu muhuthu uguthio thimo-ini yaku uhihinye *811*415# thengio ni kunyitirira wini wakwa no ririkane Inoro ni mucie wa aini othe koguo tikuga kiama kingiumira. Haya. Good. Thegio githina mbere na kwirorera Inoro TV. Nitwarikia Kumuramura magathiti toria mandikitwo ni amandiki. Riu ni riakinya ihinda ria kwaraniria na mugeni witu wa mbere guku studio na toria tukoretwo twakwira kumuria twanjiririe kibindi giki ni ati ithaa riri ria keri ria Inoro rucini turi na economist Peter Munyiri. Economist Peter Munyiri ni umwe wa andu aria maretha giti kia governor wa county ya Nyeri hede ithurano iria tigakorwo kuo Ngai atukinyiria mweri wa 8 mwaka uyu turi wa 2022 ari goko studio nigetha tuigue kioneki kiria ari nakio na tumenye economist Peter Munyiri no netikanitie na ki na ararugama na kiama kiriko na maundu mangi maingi maria mwiroreri ukundeithiriria namo na njira ya SMS tondu nie ngwiraga kiuria giakwa iko kimwe tu kwi mugeni o gia kumugeithia ciuria ici ingi ciothe ni nyu mundu magira na mugani chocha mukanjira Kamau urio Kamau tindeko Kamau hura Kamau horera na mujirago go na SMS 22488 ndoria mugeni ciuria kugenego gitindeka muno ngakirode wa mwana uri ungi asha kugenego kihorera muno ngerwo ucioka ni uhoreraga asha thiaga na uria murandu arithia na SMS 22488 dire nyendete dire thuire dire wa mwena uria kana wa mwena uyu ungi nie ndi wanyu. Economist Peter Munyiri geitheka rucini na karibu sana Inoro TV ni twakena ni gukuona. Thengio muno Kamau akang'ethe ni ndakena muno nani ni undu wa guka guku Inoro TV naguo karibu sana twari nawe thiini wa guku mweri 30 wa 11 2021 juge ni ndagucokeria ngatho na Royal Media Services tongoriayo ni undu wa opportunity no kanya gaka na ni undu wa uria mugikoretwo mukiiga bururi mumemerekeirie maundu maria magikoretwo mari kuo joke geithie eroreri othe kuma kuria county ya Nyeri na ruriri rwitu rwothe kuria ruri nginya ruria ruri diaspora na ndimendithirie mwaka mweru mwega mwaka wina ugaruruku na mwaka magukuka kuma haria mari na cioneki ciao ikinyanire. Joke Kamau ni kuri undu urekikire na urari undu muritu muno kuragia na mwaki munene muno kuria witemere kia wara kuria Nyeri town andu acio othe ndimere ni turamahoera na ni nguria andu a Nyeri othe atongoria na andu aria angi othe tunyitane tondu families icio 200 mwaki ucio ni urathire no uracina nyumba nyingi muno na investor mwenake ukiri ku bwana Maina na ketukimwire pole sana ni undu wa hathara ire ronekire na kurigana na mwaki ucio. Pole sana kuri andu acio the marahireirwo. Yes. Ngai no ari mekira kaundu kega. Yes. Hindi yo kurari thigũkũ ri ni ndokire Nyeri. Yes. Na ndakinya Karatina ngitungwo ne billboard yaku ikinjira karibu Nyeri. Yes. Wega. Yes. Ndona billboard nene muno. Yes. Yanjiraga karibu Nyeri. Yes. Economist Peter Munyiri. Yes. Na kandikwo ni Munyiri na Nyeri no hatieritwo ni kiama kiriko. Yes. No ndiracoka ndiraigwa thutha mutheri. Yes. Economist Peter Munyiri ni athamira kiama gia PNU niki jugi atiriri bwana Kamau uhoro ucio urerwo ni wama na andu ni twendaga ithuĩ ta atongoria
gutarĩria kĩrĩa gĩatũma twĩke maũndũ marĩa tweka tondũ mũndũ ũrĩa ũkuĩte kĩoneki kĩrĩa kĩnene mũno rĩ nĩ mũtongoria na ũhoro wa mũtongoria nĩ gũtongoria na ũngĩrora ũrĩa rĩu gũkoretwo kũrĩ ta mwaka mũthiru andũ aingĩ makoretwo makiuga maũndũ nĩ makwĩiga maũndũ bwana kamauti kwĩiga meigaga atongoria nĩ kũiga maigaga maũndũ tondũ nĩo marona bũrũri wao ũrorete naku for example tũngĩrora ũhoro wa ũrĩa kĩama gĩa TNA na URP kĩanyitanire nĩ kũigwo kĩaigirwo nĩ atongoria gĩgĩũka Jubilee kĩarĩkia gũka Jubilee kĩama kĩu nĩ ũkoretwo ningĩ ũkĩona ũrĩa kĩahũkanire na harĩa kĩoimĩrĩire gĩkiumĩra rĩu nakĩo gĩkĩama kĩngĩ na gĩgatuĩka kĩama kĩu nĩ kĩrarĩ na wave ĩrathiaga thĩinĩ wa nginya Nyĩrĩ na kĩama kĩu atongoria akĩo magagĩkorwo mena mĩtaratara na ũrĩa mabangĩte rĩu ũhoro ũrĩa ũrĩ wa mane atĩrĩrĩ mũtongoria nake tanirĩ na niwe Wanjiku oigĩte arenda economist oke athondeke bũrũri wa Nyĩrĩ oke arehe opportunity cia employment rĩu nani no nginya ingĩheana mwerekera na mũtaratara wa kũrĩa tũrorete na ngĩgũcokeria Jubilee ngĩgũcokeria PNU nĩ kĩrĩ PNU nĩkĩo kĩama kĩrĩa kĩarĩ kĩa mũgathe Mwai wa Kĩbakĩ kĩrĩa kĩrĩ na rekondi ĩrĩa ĩrĩ igũrũ mũno ũhoro wa gũtwara bũrũri witũ wothe na mbere kĩrĩa kĩrĩ na rekondi ya kuga atĩ economy ya bũrũri ũyũ ũtonga wa bũrũri ũyũ opportunity iria andũ marĩ nacio nĩrĩo ciarĩ nyingĩ mũno ũrĩa tugaga na gĩthũngũ atĩ it was the vehicle ĩrĩa yarehire economic growth itonekete thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya na matũra rĩu kwoguo niĩ ndarĩkia gwĩka assessment na kwaranĩria nginya na atongoria ngoiga ũndũ ũrĩa wĩna bata mũno ndagĩka ĩno rĩ nĩ andũ marore wa mbere mambe marore mũtongoria ũrĩa ũkũhota kũmakũkithia tondũ ũhoro ũyũ wa ciama rĩ kana nĩ mũrengo ũcio rĩu wa Azimio kana nĩ mũrengo ũcio wa UDA ciama icio irathiĩ kwarĩrĩria ũrĩa communities ikagayana wathani kũrĩa national nĩ tũraiguanĩra atĩ Azimio na UDA irarĩrĩria na kũu igũrũ nginya na okoa ũrĩa makagayana wathani resources ministry iria ciĩna kũu tondũ hinya ũrĩa devolved thĩinĩ wa county ũkoragwo kĩmbeca no 35% opportunity iria nyingĩ na maũndũ maingĩ na budget ĩrĩa nene na bũrũri guo mwene ta Kenya ũrĩa wathagwo ũtigagwo ũrĩ kũrĩa national ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ no nginya twĩtĩkĩre ithuĩ ta rũrĩrĩ atĩ nĩ very important gũgakorwo kũrĩ vehicle ĩna kũu igũrũ ĩkĩarĩrĩria ũhoro wa kĩ resources iria itigirwo na kũu igũrũ project iria irĩ na kũu igũrũ mbeca iria itigirwo na kũu igũrũ appointments iria igekwo na kũu igũrũ no ũndũ ũcio ndũngĩhota gwĩkwo nĩ mũndũ ũrĩa wathurwo nĩ andũ thĩinĩ wa gũtongoria county rĩu rĩ niĩ ũhoro wakwa kwĩbanga na kĩama gĩkĩ gĩa PNU rĩ nĩ tondũ nĩ kĩama very progressive kĩna history ya ũkũria na at the same time nĩ gĩgũkuana na rũrĩrĩ gĩthiĩ gĩkamenya na kũu atĩ national level rĩ indo iria ciothe itigĩtwo na kũu rĩ irathiĩ atĩa hau nĩho Mũnyĩrĩ arĩ at the local level rĩ Wanjiku wa Nyĩrĩ maũndũ marĩa enamo na nĩoigĩte Mũnyĩrĩ nĩ Nyĩrĩ arenda economy yake ithondekwo arenda opportunity cia wĩra arenda thibitarĩ ciake ciĩna ndawa arenda ũhoro wa arutani arĩa metagwo ICD mathondekeirwo scheme ya wĩra arenda andũ aya marutaga wĩra community health volunteer CHVs mathondekeirwo scheme ya wĩra tondũ andũ acio rĩu nĩo manyitĩrĩire the health care system arenda kũigua valuation ũrĩa ĩrekwo no ũhoro wa mirengo ĩno mĩnene na kũrĩa igũrũ ũrĩa indo na resources korwo igĩteterwo nĩgetha igakinyĩra communities ũcio nĩ wĩra rĩu wa mirengo ti wĩra wa level ya governor reke ndĩkie hau harĩa hangĩ nĩ atĩrĩrĩ njĩre andũ aitũ
Gitekiria important na ite imwe very important kimwe ni giki kia governor. Tondu wathani ungikahitana na kuria iguru niwe maundu manjagia wega magacoka makahitana. Andu magakorwo manyitirirwo na andu manyitagirirwo ni county government. Mitaratara iria maratwarana nayo. Kwoguo ri decision ino yakwa ri ni decision njega tondu ikuanite na community na gukuana uhoro wa kurora rucio uria rungikorwo ruri tondu uhoro wothi wa na mbere ni mutongoria ti uhoro wa kiama kiria araingira nakio. Haya ni hego uguo he mundu ranjira ati kwanyu ni Nyana village Ruguru ward. Kou ni kuria ndaciarirwo na ndi murimi nginya wa cai kou na ni njakiire nginya andu a area io rienderio ria macani ngarenga mugunda wakwa ngamakira gacoka ona kuria gwitagwo Magutu hakuhi na the tea factory ya Ragati kou nakuo ni ndikiri cai mucii wakwa kuria nduraga kuria ngikomaga kuria nakuo mahiu mari ni kuria gwitagwo Kieni itura ritagwo Kamatongu tondu kuria thiini wa Mathira ri migunda nayo ni yekire atia ni yakunderire riu ni kuga atiriri unginyita county ya Nyeri umirore constituency wise wabata haria Kangosho utwarane na Kirima uthie na Kirima nginya wodi ya muico yetagwo Gakawari ugukora no andu a Mathira maringaga makaringa tondu population guku ri population pressure ri iguru kwoguo ri ucio ri ndahititie no kou ndi muciarire kuo na ndi murerere kuo na ni njikite maundu macio na tuturaga na community yo na community ri enge ya kuria Kamatongo ni tugucoka Nyeri na tuke siasa-ini no reke twambe tukumenya no ndungi wanakorwo economist Peter Munyiri we fegini wanarutera na fegi nyingi. Yes otura twaririe guku ni ndutite wira na fegi nyingi na career yakwa yambiriirie National Treasury nie ta economist to my university gicoka gisekondo kwa ministry ya agriculture onie gikiambiriria riu thereafter route yakwa gukithie riu mafegi Barclays Standard Chartered gigira fegi gwitwo Cooperative Bank ndoigirio last time I was the general manager mwene division yetagwo cooperatives na cooperative bank iria yatindikire right off kweheria mathire ma cooperatives cia kahua to the tune of 5.8 billion shillings hindi ya Mwai wa Kibaki ginya sector igikara ni rokira gicoka ngiingira fegi gwitwo KCB kuria ndari deputy group chief executive officer warugamirire fegi yo East Africa no ria wakuanite na strategy ya kumitwara mabururi mwanya mwanya na karugamirira division ciayo guku treasury group treasury kuria kwari na billion ta maroni mari ta like 500 billion that time kuria kwari na branches ciari thiini wa retail 222 kuria kwari na subsidiaries local savings and loan kuria kwari na marketing division kuria kwari na aruti a wira 4700 adami across East Africa na kuria twatwarire ukuria wa fegio muno na niho ndacokire thereafter geigira fegi egwitwo Family Bank ere nini neto iyo tukimikuria muno within a span of miaka 5 ekiuma profit yayo 386 million that is profit after tax tukimitwara 2.98 billion shillings iria 382 million or thereabout neo profit ile yari nene muno mathondekete over a period of 26 years na employee population yari ta 690 tukimitwara to over 2000 branches ciari 47 tugichietiga branches icio ire around 89-90 branches in terms of growth balance sheet yao kana utonga wa fegio ngeigira wari 19.7 billion gemetiga na balance sheet ya billion hakwe billion igana rimwe. What I'm trying to say is this: uhoro wa kufanga mutaratara wa wira no uhoro wa kuruta wira niwe daga ukorwo wewe mutongoria ukuanite no uri urenda kugaruruke kiu nikio gitagwo kioneki. Haya tarike tobe coka hefe gitondu hekiria kirathumbura haha hindi yaku niguo bia cia kuona makoni ya Family Bank ati hindi yaku niguo Family Bank yeka na kioro fine uhoro wigie mbeca cia youth
tatherio ndo cio tondu ni undu weyumiragia muno undu cio ri wikite atiri na thengio ni kuga ati tutherie once and for all payments cia bengi ciothe bwana Kang'etheri kana payments cia customers ri igeragira bengi gutire bengi ona emwe ikaraga thiini wa tender committees cia thirikari uria uritie kiuria kiuga bia nyite oguo ati gutire bengi ona emwe ikoragwo thiini wa ministry igathie haria tender committee ikoiga so and so ni wo kuheo wira uyu mundu ucio arikia kuruta wira ucio agatwara maratathi thiini wa ministry maga certify ati wira ni urutitwo wega ministry ka process payments ciayo gutire mundu ona omwe wa bengi ukoragwo hau process hiyo ni internal na ni ya thirikari na ni ri control ciayo igacoka bia icio igoka thiini wa bengi etagwo Central Bank of Kenya. Central Bank ni yo the paying bank ya bia iriku ici iria irehagwo kuma ministries becha icio ega transfer account ya customer fulani warutire wira na watendire na ku igoka through automated payment process i approve it on Central Bank. Thereafter customer unake agoka aka produce maratathi make akoga dautire wira ministry fulani becha ici ni ciakwa na aga satisfy uhoro ucio ugekeka na niguo process yethiaga na riu twi haha thirikari no irari ha becha ciayo kuhitukira the 43 banks iria irekuo through process iyo juge in terms of payments icio ciekekete ri uguo no uguo ciekekete igacoka payment ya kiria kindu gitagwo 1 million shillings ekero ome report back kuri andu metagwo financial reporting center aria mari department ya Central Bank rimwe family bank payment ciayo uguo niyo yekire na toyo ciari bengi 28 banks yari kia gweka payment icio ri investigations na dikwenda gutinda gi expound muno igioka ni undu wa politics to ni wega kuga narrow down bengi etagwo family bank na ni ndoigire o ringi andu mari na uru muingi muno na fujo nyingi muno itoe kana scapegoating methaga family bank ikifixwo kana family bank igitindikwo aria angi 28 magitigwo jugi atiriri ikihagirwo thagiri exactly na ona tio yari hite beca iria ciari nyingi sorry to say report icio no ithie na mundu acione riu ri Central Bank ri magiuka makiuga some of the payments na to ithuire itia report rwona kuria kungi tondu it is up to 1 million shilling tiga kuga to inywe mari mahitia riu ri tutiga gukigwa mari mahitia na mahitia macio maugaga atiriri bengi final ikifainwo o uguo waiga ni wanyita because it is an administrative action tondu tikuga ati kurerwo bengi kwari collusion kanondu haya haha economist munyeri arutaira na bengi nyingi ri na haha cokoka nginya family na ya final ri no wihokwo no wihokerundo cia muingi reke ngurie watho uria ukoragwo ucetetwo ni thirikari na Central Bank managing director wa bengi ciothe tiwe reporting officer wa becha transactions na watho wa anti money laundering reporting ugacoka ukoiga the MD cannot be an anti money laundering reporting officer na ndagirire nginya gukorwo akimenya niki kira report because watho cio na function iyo ikagirwo iri an independent function ta audit rekendikie ta audit igaku oversight kana igagucungaga nigetha ndukae gugeka undu internally utaramenyeka kwoguo ri the MD ndari hindi age crucify ati cash transactions kuma branches itine katia itina report tondu watho ni umugiritie number 2 fegi ungirora bank wide ikorona branches nyingi muno na watho ukoiga uria ire manager but number 2 watho ukoiga no ri reportaga na aga connectwo na systems icio na kuria ku reportagwo aga connectwo na systems mwena ucio riu MD akoragwo ari reke tuhuthire kiugo gitagwo insulated nigetha ugaikaraga ugicungagwo nyamu iria cietagwo check and balances the question like I said last time muthigari angeringa gicicio kia ngari ri muthigari ri no tuthie twambiririe guthumbura president wa bururi uyu kana commissioner wa borithi no twike ogwa IG wa borithi guku kungigia na mahitia ri
department yaku ri gutuike he mundu wathie na hau arikia guthie na hau arwa na mundu ri no tuke tukunyite we Kamau akang'ethe tugage ati department ino ne yaku na watho nginya ni ugite mundu ucio akaruta wira uria rirutaga wira. And number 2, agiaga kuruta wira, the accountability na mundu uri accountable niwe no twike oguo. Nindagucokeria kiuria kiu. Kiuria ni ucokete. Mundu ucio ni aiganira. Tondu reke ngwira riu ri kiu kituraga kihuthagirwo like the political. Ni kaundu riu gekirirwo. Na kaundu kau ni gokaga wega tondu ona riria kuria Nyeri ungumania urekika. Theine wa nginya nyamu iria cietagwo public participation kuria gutathiagwo ni andu no gukerwo ni guthirwo ni andu ni makenaga muno tondu riu ri Munyiri na economist image yake ni very strong kwoguo mundu wothe riu agiukana mundu uyu ni tumuhure ni makenaga muno tondu riu ri kau gatwikire gachandu ga andu matikonekage makiria kana problems iria mena cio ngwicira ni hakwa no acoke kiuria kiu na kiuria kiu ndiko na bata wa guteterithia makiria mo exactly haha boiga ati ni mwahe cooperative society hindi ya president Kibaki mwashikajira thire yes wa 5 billion yes oiga yes any ndungu wakajiri ni wa komuthai arauga kwao matire mona sakura ya kurekerwo mathire macio Dieu ndungu wakaje akoretwo Komuthai tondu Komuthai kiari githii kinene muno na yari factory yari nene muno. Maundu maya ndiraria uhoro wa moneriria economy no yagwite mwai wa Kibaki agiuka 2003 2004 2005 athi acoke record-ini ni agukora mathire maria magumeire cooperatives cia central na iria ingi to the tune of 5.7 billion ni meheririo no ndu ucio ugituika wa gutuma kahua gacoke tondu andu marengagwo mbeca aria amwe magakorwo matioete thire at factory level riu magakorwo ni mambiriria kurega gutua na guthondeka kahua kao kwoguo no nyende athie record-ini icio cia 2004 2005 haya good weta economist Peter Munyiri yes na ndio no thomeire mathukuru maria mega ma economy iyo yes Musalia Mudavadi wake makensi akiaria araugura bururi uyu ni ukombete bia nyingi muno economy ti njega na ni turarihio magoti maiguru muno ndenda ukuria woni waku wigie maundu macio Kenya bejugi atiriri undu umwe mwega ni ati thiini wa Nyeri ni tuthiete tugikuukagirwo muno economist yako na economist wa biu mundu ungioka eta economist mundu ungioka eta undu ungi nake akorio uguo niguo ri njuge tondu riu andu ni tuthire kuhenia public na ni uru muno tondu there you are even failing the integrity test ni twaiguana njuge riu uria mutongoria wa ANC aroiga ri undu ucio ni waritio no undu ucio ni ukoretwo kiario nie njuge opinion yake it is a fair opinion no ni agirire kurorwo on the basis of mathire maya tuoete mathire maya tukamatwara investments iriku tondu okorwo ni infrastructure even America in 30s nirio makire mabara mao magicoka makiiga iwanja icio wonaga cia ndege effectively ni kuga atiriri mathire mangikorwo mari manene the issue twagirire gukorwo tukirora ni the application ya mathire maya tondu they come into fate part of our development goals kana kuria turenda bururi ugathie twiga bururi uyu ni ugutuika medium income country ni kuga ni ukubatara infrastructure ni ukumabatara mabara ni tukubatara long term debt mathire long term tondu tutingihota gwaka infrastructure cia mabara tukihuthira our tax base bia turongania kuma magoti itingeigana we can't na gutire bururi wikaga uguo riu ni urenda kuga ni atiriri twagiriire riu kwenengage bururi uyu kurora uria tuku optimize ka tuhuthire wega infrastructure iria twikite tondu okorwo riu wathie ni expansion tari ya port ici turakari ithuire we are a gateway na guku East Africa ngima ginya Congo so we need port nene twaima hauri critical issue na ino ndirirario na ni tukwenda yario ri ni twaturire maguta twarikia gutura magutari ona kwi hindi tuonire rori cia ikuruka riu twagirire gukorwo tukiuga atiriri maguta maya maitu ri gwekire atia to mangiokire matukushon uhoro wa repayment yake ya mathire maya na tax base nwegwe to riu aria bururi uri ri gutire hindi tungiuga ni tukuguithia
taxation ile ule atuikarite tutago take into account obligations kana commitment iria iriho tareka gwikia thio taini hanini yes igotire ria Kenya riguru kana rithe tax ria turihaga ukirona mabũrũri maria mangi either maria Africa kana nja wa Africa taxation Kenya iguru kana ithe taxation in Kenya ri ni ngwenda kuga iri iguru no kiugo kiu ri njuge ni relative tondu wa riri bũrũri unge default kana bũrũri ungiaga kuriha mathire mamwe tukombete bũrũri uthiaga ugatuika blacklisted kana ukeherio ndungihota gukomba kundu kungi iyo no irehere bũrũri uyu pains no iturehere maundu maritu muno tungikiona kuriha mathire mau na tuikari tungiaga kuriha mathire macio tutingihota kwikaria tondu they all the interconnected bũrũri ndungihota riu kweheria kuma hari mabũrũri maria mangi na nikio wonire nginya South Africa ri mekirirwo sanctions ni mabũrũri maria mangi no rĩo mambĩrĩirie kuoya moko makiuga nĩ tũgwĩtĩkĩra ũhoro wa kũheana wĩyathi tũtingĩhota kwĩyeheria gũkorwo tũrĩ part of networks ya mabũrũri rĩu nĩ tũke kwa Nyunyĩrĩ urenda gwĩka atĩa na economy ya Nyĩrĩ we mũndũ mũthomu economist urenda gwĩka atĩa na ũtonga wa Nyĩrĩ ni urorete wega ni utaukĩirwo ni andũ akwa Nyunyĩrĩ wega na mathĩna mao opportunity iria cirĩ kwa ũtonga ũrĩa wĩkuo yes ta wĩendia kũrĩ andũ aya ni andũ akwa mũno aya ũtonga wa Nyĩrĩ ni very significant county ya Nyĩrĩ ũtonga wayo actually tuli at 180 billion shillings uria hinya wa utonga uthimagwo 180 billion Kenya shillings niyo nyamwira etagwo GDP na murehaga cigana na niguo utonga ki na utonga ucio na no uko uri iguru wa hau riu taiguo utonga ucio ri ni ta budget iria yathomagwo haria muico-ini hindi ya Moi 180 billion niguo riu Nyĩrĩ utonga wayo utonga ucio ri uri iguru wa bururi wetagwo Rwanda by 50%. Tabio tige hanini, hanini tu. Utonga economy yayo. Oka ithuĩ tũigana bũrũri wetagwo Central African Republic. Na ici nĩ statistics njega cia World Bank, andũ no mathiĩ na macheke. Rwanda it is 13 million people. Nĩ andũ milioni 13. Mararĩ na economy nini. Nyĩrĩ we are 920,000 people. Ona mutikinyete milioni. Tutikinyete milioni. Mutifati ukorwo mucio na thina. Rĩu rĩ exactly. No rĩu wokari ugakora the single problem tuli nayo vision ya Nyĩrĩ tari ũngĩũria leadership tondu you know mabũrũri mabataga na makagwa na leadership institutions cia bataga ikagwa na leadership oria vision ya gũkua andũ aya Nyĩrĩ tumakũkithie rĩ kĩoneki kĩrĩa kĩrĩho nĩ kĩrĩkũ na nĩho njugire ndoiga the most important thing vision ni ĩrĩa turatwarana nayo no nginya korwo ni vision ĩkũhota gũkũkithia mũndũ ũyũ wa Nyĩrĩ kuma harĩa arĩ athiĩ level ĩngĩ ya kwaga gũkorwo akĩgieka akorwo arahũrana no tũro in a way atĩ nĩ araigua nĩ erũgamĩrĩire na nĩho development ya county ĩthiaga ĩgĩtwaragwo nyamũ iria ciĩtagwo priorities nĩ iria igũkorwo na impact iria nene harĩ mũndũ rĩu oka ũtonga-inĩ ũyũ no ũrĩa mũndũ wa Nyĩrĩ wagĩrĩire gũkorwo ũkĩmũrũgamĩrĩra rĩ I'll give you example ĩmwe igĩrĩ nyambe ngwĩre kĩndũ kĩa mbere rĩ wambe ũingĩre to the coffee sector ya kahũa yo nyene sector ya kahũa yo nyene ũgakora wahĩtũkĩra kũrĩa Marũa kũu gũtirĩ kahũa kara produce ona factory ya kũu rĩ nĩ ĩkorwo ĩrĩ vandalized ũgaikũrũka kũrĩa nakuo gwĩtagwo Rũgũrũ the same rĩu rĩ ũtonga ũyũ no nginya okorwo nĩ coffee sector tondu kahũa bado karĩ na demand ĩrĩ igũrũ mũno na grade AA ĩrĩ igũrũ mũno nĩ kuga rĩu rĩ as a county government together with the national government tũingĩre thĩinĩ wa sector ĩyo tũ rehabilitate factories icio tũheane subsidies cia mafertilizer arĩmi aya ma encourage macoke thĩinĩ wa wa production ya kahũa grade ĩrĩ igũrũ ĩrĩa ĩroima almost 300 shillings per kilo nĩ wa generate employment number 2 ni wagĩa ho wambĩrĩria rĩu gũcreate utonga to a population ĩriraga na kahũa ũgoka kĩndũ gĩtagwo iria almost every family thĩinĩ wa Nyĩrĩ nĩ marĩ kagombe ũgakora during the time of Mwai Kibaki the economist the milk prices farm gate ya mũrĩmi yarĩ 28-29 shillings per litre ũmũthĩ ũyũ
At the same time, the processed milk per liter, yo imaga ciringi 54, 55. Ugakora today, the processed milk is 33, 34, 35. The farm gate price of the farmer. No, ugakora the processed milk is over 100 shillings. Na niho turoiga iria ri goro muranga ukira Nyeri niguo turoiga atiriri the face ya Nyeri ya wealth creation kweheria poverty ni ko make sure that we take the county, we take agriculture from primary production to value addition. No wali githongo kingi ndoga atiriri tutwarithie murimi oime gukorwo no indo tura produce yoko ne iria athie theine riu wa ku process iria gukoragwo ni rira processwo nawe agakorwo ni beneficiary wa value chain iyo tugwika kuhitukira nyamu iria cietagwo public private partnerships. Ukoima hau ugoka sector ya chai chai ukona global prices ka mathogora manja tikuga ne magwete muno no murimi tani riu kuria ragati na ari angi tugakinyirwo ni ciringi 17 per kilo 17 shillings per kilo hari mwaka bonus ugakora urihaga muruti wa wira wa gutua chai 14 shillings per kilo na ni uramuhe irio na chai ucio ni wekirire fertilizer ni kuga atiriri sector icio riu ndirakwira ungicie toto together na ni kuri mundu uri ng'ombe kuri mundu uri chai kuri mundu uri iria ugakora it is a loss making venture na niho turoiga ithuĩ tugaruranie economy gukorwo murimi wa chai ena wira araruta wina faida murimi wa kahua ni wira wina faida murimi wa iria. For instance, mabadiliko maya makoretwo kuo ma chai ri nie ngoretwo ndikuo tugitindikana nao kinya wahitukira kundu to thaya uigwa makiuga u ni governor witu wa chai tondu riri interest yakwa ri ni biashara icio ikorwo igiukira ukandwa aya nao metagwo boda boda. Nyeri turi na economy ya boda boda nene na yambiriirie na kurio thaya. In fact theine wa Nyeri ri ungiagaga chuma ka nduthiri maybe ni undu wa model kana ya tene muno ri ikuruko thaya ni ugukona ugakora turi na andu 29,000 boda boda people. Andu aya ugakora athia komba nduthi tonda kiri na capital ni mwanake munini nduthi yo ya ciringi 100,000 akirikia kuriha in 18 months agakorwo ariha uri okumukombeire nduthi 250,000 shillings. Neno ni youth ire ri uturoiga iri na unemployment goiga andu aya ri tukuma aggregate kana tumekire together mathondeke cooperatives strong cooperatives SACCOs ithuĩ kuma county government tukanyita besha revolving funds na grant tugaciikira thiine wa SACCO eno oyo mumemba agakomba nduthi eno ya 100,000 at least agakiriha ta 100,000 ria 20 riu ni ura generate employment na ni watuma youth mambiririe ki gukira nduthi ici nacio ningi ugacoka ugakora itire na insurance ya kuringa umenye uria ugwika na nikio wonaga na kiacia itu magiuka in an aggressive way to ni maramenya between him na guthumburwo ni gitonga giki kina ngari ri it is a very short ni handu na rumuno riu ri andu acio riu ningiri through the SACCO kukagia na insurance nigetha biacara eno ikuanite na andu aingi uri tukamenyitira na revolving fund icio ona makambiriria wene kuma riu wira ucio magathie into their next phases. Ngerekereria ni kuga atiriri thiine wa utonga uyu utonga witu ungiurora in terms of sector kana ni nginya makorobia kana ni nginya nuts kana ni nginya uhoro wa ngurwe iria iraigwo ni andu kana ni uhoro tari wa kuria Bereview ugathi ugakora ni kwari cheese factory ya tene muno cheese factory yo ri niyo yateithagia community yo uhoro wa iria riao nega support andu cheese factory yo ri ugakora ni kuhinga irahinga ni kwari uhoro wo kuria wa pyrethrum na ri nginya na demand nginya umuthi ugakora sector yo ri nayo yathire ogwe githira na no nginya tumiukirie ugakora ri uhoro wa ta ngurwe Nyeri today kungihoteka atia gutire githinjiro kia ngurwe abata ya ngurwe
kuri ari wari miaitu magukorwo magitwara ngurwe citu ika process igagikorwo ni sausages breaded ngurwe icio ciukaga ikinegenaga igikayaga the way kuma Nyeri to ni amenya riu ha ni guthie nginya ko Murang'a kana Kenya nginya guku Nairobi ni turaraniria ngoiga atiriri Nyeri ri we are very learned turi andu athomu muno in fact per capita no ngirora population ya Nyeri na professionals na niho nginya turameta kumera bururi na county ya Nyeri hari ekinyite ni raturi kwana no nginya tumire ugakora ithuo theri a lot of capital na andu magaruranitie my institution na system like here please ugakora tuikarite o uguo kana andu maikarite o uguo tugage ati politics tutikwenda guthie politics because we are feeling comfortable no ugachoka ugakora the real issue ni ati problems issue riu cicokete igoka to our doorsteps na ngoiga riu it is very important for all of us to harness capacity ria twina tondu we governor let me just finish we governor you are a leader ni wokuite vision no nginya umenye ku harness the team na the power around the teams nigetha to realize vision yitu across sector ciothe na gutiri kundu andu matari. Thank you economist Peter Munyere ndenda tuikerie tuhomuke twacokereria ne nguthi na mbere na kurora ciuria iria andu maratuma na maoni mao ta he mundu ragwa atiriri economy ya county ya Nyeri riu ne hituke na economy ya county ya Laikipia tukwenda mundu ko fix maundu macio Laikipia ne irahituka county ya Nyeri koguo kiona twacokereria ni gucokia kiu kia Laikipia Nyeri kiu kenge kwenda ukuria ni riri ni ciraniro ci turerirwo ni atongoria mutongoria okaga twira agokaga tira atiriri ndaigira o mundu ngamone aciringi 3,000 ari ahinyereriku muno ugiakauga ndaigira arimi na andu aboga na andu acio nini bilioni 50 anga bilioni 100 ni undu ungihotekeka kana ndungihotekeka icio ni gucokia economist Peter Munyere tamba tuikerie na urehero gikombe gia kahua titago kukumagwo. Thank you very much. Niki eko mwana eko tiga kumaka wehorera reke atwire undu uri fata ni we kumenya uikarania ati na andu ari angi ukorwo we haku ngoro yaku ni ngenu na ni wakenia andu ari angi ni ngoragwo ngwendete no we ndukagerie gwika undu uria ungituma njike undu ngerira na ndukahane ta urangeria. Taruo ke kuwa modo woke orode ha mai ne mayari thirikari itu kai mtakiri kuo nitha turugamira jua kai sector thini wa tabarira ya kimuri tukoragwo tukiariria maundu matiganite index ya Kenya tutiaga watho ndugetigire Mathare nikuo kwina the best doctors Kenya yothe augo hora Mathare no ha Mathare wananchi tuge mujumbe arwara ne athie thibitari ya igicagi maria mekuo na maria meguka senate iraona te kuninwo na ni makuri andu mendaga kuraga senate nyambe juge ndi ndandikira president ndi ndandikira ona ngimenya uri andikira murikihirio tha tayo o ndumwe na wendani koguo turi na horo cio wa ciraniro cia andu acio. Haya, good, thank you. Tuna economist Peter Munyere aretha gitikia governor kuria county ya Nyeri ni mundu wikaine akoretwo wira-ini wa fegi uramati wa fegi nene kwa miaka mingi. Miaka igana? How many years? Miaka 26. 26 years. Yeah, cross fegi ne. Yani uruta wira wa mbeca. National Treasury na kwa agriculture. Uru mbeca ni ucihutetie biu. Do ni gutungata ni gutungata na gutungata na uigirereki no ni ukiri wona cie nyingi hamwe mbeca tari uni ona ingigira kura ire ndingituika excited tondu riri maundu macio ni motwambaniririe namo ria twatiri nago nothing excites you for me service to the community ri undu ucio niguo njiguaga uri wa goro muno ni mbeca cigana uri wona cie hamwe ndu twaingira strong room waigira strong room ri twakire matera ndugukiona mbeca ikiri o kutu ibangitu. You are a teller, you have gone
to return your daily balances. Why is you? More they get tempted. Acha. You grow it out. Na nikyo ugikaingira system ya thengire. Interview process hiyo ne koragwo ready to tondu wekera gwegetha uigirereki koragwo gwegetha integrity tondu urikora na haria hangire ne ndakurire nginya mbeca cia kanitha ne ndorete the treasurer guku crisis answer ministries the deacon ngacirora wega miaka ena na gwakwo gwikwega na ekurite na ciakirio significant na ndukuhutia acha haya ni turerirwo bia turerwo atiriri kuria kwa Azimio maingira andu aria hinyirireku muno o mundu nari na ogiri 3 mweri icio ciringi 200 o muthenya nake UD agatwira atiriri aingira ni agatuthondekera kigina angani kia bilioni 100 iria cigathie kuri mfanyi biashara mdogo wewe economist maundu mau no mahotekeke you see kanisi maundu macio mothe mangikirwo thiine wa National Development Plan. Yes. Na the budgeting system tutige kumahura matingikika juge the two ya bere no ya 6,000 ile is talking about people's welfare toria kwerirwo andu aria aged ni mari heagwo ngirigeresha nyamu yo ne roke complimented na riri ni aguthondeka bururi ugie na opportunities cia employment effectively ne kuga atiriri ona ni kuri andu ringi matagatinda magikorwo mari anda welfare tondu andu mekagirwo anda welfare tondu ni ahatiririe turaiguana so those possibilities are there number 2 tuoka the 50 billion revolving fund ri nayo ithondekerwo infrastructure yayo toria guthondeketwo uwezo yarikia guthondekerwo ri ikorwo ina systems ciayo iria imedisbasaga na ekapeo back no andu matikamekwo ma understand tari handout tondu ti possible both schemes itweke ira maintain just as handout tondu you see the national culture ituri na national value ri hard work ono ngithiurore vision 2030 iria karia wayo ari PNU ugukora it was wealth creation plus hard work and a just society. Just society ni kuga atiriri everybody in a welfare, everybody ni taken care of, and where there are gaps andu aria matigitwo even those with disabilities now tukamatekera care. Aya good. Nyire ni rahituko ni Laikipia akinya ni utonga. Nyire ri irafatara ki? Nyire irafatara economist na niho Wanjiku araria tondu riri kira kiratuma andu mende guthurima muno andu aria magutwara at county level ri ni tondu na ndirahũthĩrire example eno handu tungĩigua thibitari citu irandika andu metagwo veterinaries a ng'ombe tutingĩgaciethie no twathie guthondekwo nĩyo same analogy uhoro wa economy ukwenda economist au fix na gutiri uhoro wa kuga ati ugoka wandike andu makurutire wira we otoi that's not a possibility riu ngoiga atiriri kuhitukwo kwa Nyeri o uria njugire ni twari na kioneki na kiari iguru muno kioneki kiu tugiukira o muthenya umwe kwak kioneki kiu Ngai agikoria ekire nakio wathie today tiga Laikipia ndoikuruke na ha Makueni ugakora governor wa Makueni he is happily going to the public hospital gwikwo operation na agasaculate tireu nie ndiguku thibitari ino ya level 4 level 5 nikuo ndirekirwo surgery ithue kuria gwitu andu maragwa makirumanaga magikasaga andu aria marutaga wira in hospitals na magikasaga thirikari niruo tondu raminwo ni murimu na nduri na support uraheo wathie thibitari citu ugakora irigiceirio ni private clinics na irigiceirio ni chemist kuria watwara murwaru utuku ugathie kugura kiria wagereire kugura ngoiga atiriri the fact is ithue from perspective ya gukukithia county ito ya Nyeri turatigwo tukiugaga ati ni tura advance tondu development ito it is skewed on one side na side iyo niyo etagwo roads kana rural roads na barabara icio ri igacoka nacio igakona iratuthinia ta andu a Nyeri tondu barabara ici standard yacio ri iratuika barabara cia kuripeo almost every year recurrent ni undu wa miakire yacio while essentially bara ya kuona standard njega it must outlive for instance a 5-year term riu ngoiga atiriri Laikipia wathie
urathi ugakora andu acio no ririkana matiari nginya na headquarter ugakora mathiete nginya makambiriria maundu maya riu ithuĩ Nyeri turoiga public private partnerships ugathi ugakora ni mambiriirie go zone kuria gukugia na agro processing iganda ugathi ugakora ni ma identified uhoro wa fattening ya animals no reire exportagwo na kuu nikuo guthondeka opportunity haria ikari neguo riu kuoguo ri urakora na kiaitu tariu na kuria gakawa ri marathie kuera ivande mwena wa Laikipia kuoguo guoro igare neguo ukaigwa ithuĩ Nyeri ri turathie kwi benchmark ti kurora uria wiro ungirutwo ndikwenda kuga nako ngarigwa atiriri hau niho Nyeri tukinyite twagiriire gukorwo ni turi na vision iri iguru iria ithuĩ turarumirira ikirivolve around economy no itu gutaragiria na ikirivolve around guthondeka opportunities hari andu. Dr. Paul Kivishon wakwa Nyeri aroiga ni ara ku embrace ni arona wena kioneki na akoiga atiriri ungegagituika governor ri ukagia na kindu gitagwo open door policy na uga consider scholars in your cabinet. Jugi atiriri ningwenda gucokeria Dr. Kivishon ngatho tondu ni akoretwo actively akiparticipate kurora utongoria uria wikarite na ni very important na invite nginya andu aria angi riu twambiririe gwika uguo tondu this matharadi itu ni so important hari ithuĩ ithuothe na tugakorwo ithuĩ atongoria tukiendiukitie andu kumera ati utongoria kuuthura na wega haria at county level undu ucio wina bata muno tondu ballot iyo yaku ri niyo ithuraga thukuru njega ni irathura basari chito chume 30 million haria ireithie 300 million ni irathura ati ni gugakorwo na thibitari iraruta wira na ni irathura ati Nyeri ni gukorwo igikuka kuma haria ri neguo haya hena mundu etagwo amo ni MC kuria Rware kana ni waku Marware ward. Yes. Ask economist Peter Munyere what he has done to the people of Nyeri. Any investment back in Nyeri kuma ndire koreto mafegini andu wana andikithia hihi kuria fegini yani wikire andu Anyeri ate riu ni njugi atiriri ithuĩ tugitongoria mafengire twikaga nyamu cietagwo corporate social responsibilities twa open ma branches we open those branches to employ andu kiuria kiu kia mori gwenda gugicokia respectively kuga ungithie bengi iria ciothe nie ngoretwo ndiri ni uguthie na ni ugukora tiriro ya Munyeri in terms of opportunities cia andu mandikitwo nationally tondu ungikorwo na bengi iri Bungoma bengi na Mombasa nduri hindi ungithie utua ati riu we you are a villager na ndira accept ati angikorwo amo ni MCA then scope yake kuona the national institution ure yagirire gukorwo governor ri it can be fairly sometimes a bit limiting in terms of scope yo rairana ko riu ndirenda kuga ati tari wona ngingiro hau Nyeri ri akuria andu weri wahirwo opportunity no ri we manager wa guku bengi no ri wahirwo opportunity no ri na ngwire wathie ni ugukora nginya schools kuria twa drive ga CSR cia ma computer kuria twana drive interventions turi nginya members ya board ikagia na kiria ikagia na kindu gigwitwo kindu gigwikwa arutani mandikitwo ni uguthie ugakora Munyeri arorio horo wa investments koguo the nduraga ri kuri andu marutaga wira nginya migundeo kuri andu marutaga wira biashara iria turi nacio na tutire strangers ithuĩ tuturite Nyeri tutire twoima Nyeri neguo analogy yo yati andu a Nyeri matikoimagarage maikarage ku Nyeri ni analogy njuru andu mathoma mathie na maka maintain link toria Munyeri a maintainete link na the rural setting ya Nyeri ugakorwo ati tariu ngiario horo wa economy ya Nyeri no ria tungika ri ti scope joire hau Nyeri ne scope ya mundu ina scope nene no agacoka agakorwo he has all the facts around uria tungika ingethie Mombasa ri thie Githumo ri thie Naikuru ri Eldoret Machakos na kuri no ngore mundu wi bengi wandikithirio ni Munyeri ugukora atiriri settings ciari kuo qualifications and competencies ciari kuo ndiranyita ugagikora kamora andu ala mandikirwo ihinda riri moke wenda kuma interrogate ni gukora ni andu mari competent tondu ndungikioya mundu ina D umuikie thiini wake
we follow criteria na no ciarũmagĩrĩrwo na njuge nationally nĩ ũgũthiĩ ũkore andũ a Nyeri nĩ aingĩ mũno. That's number one. Number two, networks citũ no ngwĩra nĩ cikĩtie andũ kũndũ kũingĩ mũno, even in the public service. Na ithuĩ rĩ as professionals rĩ niĩ ndageria ndarĩkia gũkũrĩhĩra school fees through my personal CSR programs, ndithiaga ngĩoyaga kĩbaũ ũrĩa some people mekaga. Nyendaga gũkũhold na njĩra ĩyo ya gĩtĩo, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩenda gũkorwo atĩ nĩwe ũthiaga agĩteithagia atĩ rĩu arĩkia gũteithagia mũndũ ũkoiga niĩ njĩtagwo wamo nĩ ndĩrarĩhĩire mwana wa mũndũ ũrĩa wa mũndũ ũrĩa school fees. Ũguo tiguo twĩkaga. Leadership na atongoria, you empathize. Ũkoya mũndũ ũrĩa ũngĩ ũkamba kwĩyũria if I was the other person ma ingĩendire gũtiritwo atĩa. So there is a lot that we have done. CSR, personal level, na tutida tukigana. Aya, mheshimiwa Kanini Kĩaga aragũthikĩrĩria njĩra ngũgeithie. Njĩra kama ũgeithie economist Peter Munyere. Ũgĩthie kwake kĩenire agĩkũruta wĩra mũingĩ mũno wa gwaka barabara, gwĩkĩra maĩ nginya mathibitarĩ. Wĩra ũrĩa ũgĩrĩirwo gũkĩrutwo nĩ thirikari ya county. Njuge atĩrĩrĩ, ũngĩthoma constituency, constitution itũ rĩ. Kuri na maundu macio devolved functions na ngeithie mheshimiwa na ndimwire ni ndakena muno ni ngeithi icio ciake. Ugukora kuri functions iria ikoragwo ni co-shared. Co-shared tondu kuri policy na strategy nene na budget itigitwo na kuria rugongo ta mabara. Turaiguana. No nginya as a governor ukorwo ni urarutithania wira wega na andu aria angĩ elected na national government ni urahota kwi network. Nigetha bohoro iria budget ya bohoro ire tigarite na kule national level ri to budget yaku no yage kuigana bohoro ta thate irio budget eteri ukahota kume access. Ule ndirageria kuga ni atiriri, development is complementary na the way ministries izetetwo kuruta wira ri imwe ne ire na that co-chaired. No waigua haha arahuthira CDF kuruta wira uria agirwo kurutwo ni county government. Ndenda gukwira atiriri ungithie thiine wa constituency ciothe ri maundu macio mothe arekana ni mega muno ri and they are at the heart of the people. Maundu macio matieketwo makarikio. Ni uraigura ndiroiga resources ri in economics ri tugaga always they are limited against the needs. Riu ri mutongoria agukorwo agiikara thi na atongoria aria angi atiri we mheshimiwa wakwa Kanini Kĩaga ri riu ri farafara iria CDF yaku ri ira focus nacio na ici nie na ni ri I drive this na it is complementary tondu at the end of the day lekerekedekie at the end of the day gutiri andu maracavwo ni governor mataracavwo ni MP andu anaitwo othe. Haya turorete kurikia running mate waku no mukarugama nao. Riu we Kamaure ujigagira kiuria kiria kiritu tariu kia last time ni uraririkana kiari kiriku ndio kana ndagicokia ndoka next time to ni gwenda guka giki nakio ni ngagucokeria kiara uria mukurugama nake he mundu roria no uyu no ndi mucokerie ati economist Peter Munyere ararugama na kiama kiriku ararugama na kiama gia PNU. Yes, kazi iendelee na PNU ere ni wa Azimio koguo riwe wa baba na Azimio ri wa baba ndakwa ati Azimio ri gwirire Azimio na UDA ri ile na kuria iguru national government ikiroro horo wa budget na resources itigitwo na ni important ginya ithuĩ we mwena wa baba ta community ithuĩ ndugira Azimio ne gwirire cha ndenda ukwira ati ni important ithuĩ ta community tukorwo at the national level communities ikiarĩrĩrio horo wa positions na ithuĩ ni turarĩrĩria taroro horo uyu taroro please dekia ndikuhekete urore atiriri TNA ikiungana na URP magithondeka Jubilee irathi iragia na cracks. URP ira-emerge toria muti wa mugumo imajaga hari uri ungi makoiga we are now a national party. No riu structure ria yari hwere ya guarantee ite uri ite ciagayanetwo ri igakorwo structure yo direka atia ndironeka no ukona atiriri certain communities inside that arrangement they have been guaranteed toria kwa guarantee anetwo ndenda kuga atiriri mirengo ĩrĩa minene ri no nginya communities andu metikire ati kuri na interest ire na kuria iguru kuri budget nene muno ire na kuria iguru iria no nginya ikorwo ikiruirwo ni parties. Haya neguo waguhoro wa mugumo muti wa mugumo ndaririkana ni mugumo uriaga muti ungi ni ithariaga he muti uria muti gutire mugumo muti utangiikarira na wiki uria ni tree pia ni hana uguo
PNU is standalone irathie na kuria koiga budget icio itigitwo na kuu ni turacienda ciuke guku tu develop county na aya wa mwico kiuga gohoro ni mundu rauga atiriri kama une twaigua Munyere jetagwo Kimani njitagwo Kimani wa Nyeri. Munyere is a true leader and actually a good candidate wa gitikia governor Nyeri. The only challenge is hajaingia ground vizuri. Challenge him kuja ground, I will assist him othie ground. Namba ya mundu ucio ni ukuhe 07k miandike hau nigetha ngucoka ndebio hariwe njugi atiriri Munyere ni aingirite ground the 30 wards no mundu agietha gitikia governor ri mundu agietha gitikia governor the geographical space urakorwo yo nyene yo gikava ri ni nene na tutira complain I'm across the 30 wards na ndiraruta wira na andu willing to facilitate this change, to communicate vision, kwaria vision ino twitaga pillars. Andu acio gutire kundu matari na njuge ni tura intensify tondu for rio Nyeri ni rari kwaya iri imagine irorwo tofauti na gukorwo kuri na kioneki kiria gikumikukithia anikio tukuite wa mwico fiyo kwina andu gwenda wira ukaundu anake aya itu yuthi ni kuri mataro ya kura makaigwa ta maria nogu na siasa na guthurana na kigiothe ndiwe mumeciragia te horo wana kia itu na iretu ni thirikari yakwa ri bwana Kamauna na iguka ri the first thing ukiriete opportunities uguo ndoiga farafara citu kuria Nyeri igukorwo irari habilitatwo na irako ni andu aya na ni tukuma train for that's number 1. Number 2 iyo ni tukweheria level yo turauga ya hopelessness. Number 2 andu acio ri ni mathukitio ni andu mariho who are supplying cheap illicit alcohol na andu acio ti akuu Nyeri ndirenda kuga atiriri ithue tugakorwo turi andu mara license na mara ban alcohol iria iroka gutu andu acio aitu jobs in addition to that tondu riu ri andu acio maroka they are just profiteers no matire no horo cio wa rucio koguo tukumakirietera opportunities mawira maria available micro industries iria iguka na tucoke we strictly regulate the issue of illicit alcohols plus ni tukagea na rehabilitation programs cia andu acio na orore wa mane atiriri na ni very sad Nyeri umuthi ungiaria horo wa rehabilitation programs urari horo nginya wa thuri no kona in the county strategy na national government gutire mundu ukoretwa akiaria uhoro wa revolving fund ya biashara ya mundurume na ni hodero yuga the district ni ndirenda gukua andu aya othe o ate nginya the men ni magukorwo mari part empowerment programs